ndirarĩ mũnyaka waku. Magikwĩra ndĩ mũkũrũ kamambĩrĩria kaharũ ndũkagĩa mwatũ werirwo ũndĩ ũkĩrega gũtirĩ ũtotarĩ nyama. Waigũtarania gwitũ nawe gũtirĩ umithia tondũ ndirĩ kwa mũirĩtu na ndirĩ kwa mũtumia kahĩ ka mwathi kame na gakũgereka wonete nĩ kũiganĩte ĩndĩ aciari makĩrega. Oi nginya mwana wakwa agĩkua ũndũ wa wũiru wa mũciĩ. Ndĩratũmĩte ndegwa wa Awilo Dennis ndĩramwĩra kwĩre ũtige kũhũrĩra mbũri ngita gũtarĩ kĩara kĩa mahiũ na kĩikĩrio mbũgũ ũrĩracagĩrio mbũri kagũthwo nĩ ngwa kwĩriũa. Eni mũcogia mũrĩ na mbuthia tũnyũgĩthĩnjĩro inyuĩ nĩ inyuĩ mweyoneire rũndarũkĩrĩte iaki kĩandaiga njugi oro rĩmi ndainyaga nĩtwananagĩre bara ũtatiga ndakoraga ĩni mwangi wa uniteki Lucio twahetia rĩngĩ tũtikae kũbutwo.
kuongererwo mbeca mathiaga gũthitangana. Ngai jeshi ya Nyahururu wa Kabera's praise. I salute you. Girigere na iria ciaberere itigunaga mũndũ ainũkaga rĩmwe nyore nĩ ũndũ wa kamundundu na nĩguo mũrĩa thaka chungai maisha manyu. Ndiaire tuwaipiza ndigĩtengera makoragwo mahana ta mũgagasha makona marori waimĩte bohine wakwa uraka kauga ndereba mũtuka mũhu aiye shwa amo shwa gutumire athuri atatu karathinga muhindi na muturukana turie nyama tunywe thubu no itherũ ria muthuri wakwa ndikwenda wetue mundu kiria utari ni ugukomberwo besho. Kauga mbĩa nĩ ithĩnjĩrwo kana ngoya ndege ngatugucio Naikuru mĩberethi ya maĩ mothe ma Naikuru ngauga yothe iteithia wetue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩ ũgũkomberwo besho. Nyina tigo tubuku na tunyau tunyuru hamwe na tubuku ndũrĩ thoni ũkĩria na mũthuri wa mika ũĩ na mani mũkawene wetue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩ ũgũkomberwo besho. Thuburio kaire cigo angĩkorora ciugo igĩrĩ ũgetia ndumbia kanyũi kau enjaga ndũ nako njuĩrĩ-inĩ yakwa gatingĩtema wetue mũndũ kĩrĩa ũtarĩ nĩ ũgũkomberwo besho. Aiya mama helala mama gũthekia we mũnjĩre wambarire twainũka ũgeithie Inspector Theuri na Kareri Jama
muthondeke neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke bete agithaka etoira rendawa na mutimenyage etoira githaka neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke hamwe na karati waneria ciere mothiaine wa ihoha kinya rucine tene ihoha uriage neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke Onyue na thimerita igere onyue kirathi imwe onyue maita matatu nginya thikũ ithano neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke muthondeke neni ucio wakare nendoka woi neni ucio ndi muthondeke ayo momo murume monage kiria tanyoke oi kambera enduke ngombore watata enduke ngutume ucio ni mutugo wa kanarume bakuthimithania kiria na Kavaru e ora te mwana rumwe kathagiro
njara ewo ikambera endoke ngomore ewa tata endoke ngotume ucio ni mutugo wa kanarume aya tetigane mutugo tukiakuire tene Enore avengi ale kodie na njero Enore avengi ale kodie na njero Ewa ikambera endoke nguomore Ewa tata endoke ngutume Aya ucio ni mutugo wa kanarume Waitigane mutugo tugiakuire tene Kiariro Ikiariro giki kia thono Ikiariro giki kia thono Nikio mukuria kihumura rega Nokio mukuria ona gwake Nokio ona mwekatea Nokio mu ona gwatuka Ikiariro ikia thono Ikiariro giki kia mira Nikio Ngusho nengososho Ngosho Nengo kamwana ndiumbe iria Nengogera ira Tiana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe Nengothie ndithiete Enginya mato mathirire Nengogera ira Tiana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe eyo Wapiduru Yoni Nengokoria kioria Nyokwa kiuho waikaire ko Nengogera ira Ciana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe Ndaikaire rurine No miheho ndaiguaga Nengogera ira Ciana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe eyo Nengokoria kenge Nyame ndigi yakaga ko Nengogera ira Ciana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe Yakaga kigwa-ini Eyo yakaga kigwa-ini Yanyote kanyua ngogoyo Nengogera ira Ciana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe eyo Ido Nekenguria ndirikane Nengogera ira Ciana ikona gea kwihaka Rwamboro runo rwaitimukire nyaga Eyo hahe Rwimbo rwa maguru Mundu erigithagia niki Nengogera ira
Kirinyaga iyo hahe iyo Hoka Tienda gutwarwo ari na license ari na mukwa gwa kainaini amato kwa juga etika ukura waya muthoni tauma wone rũrũĩ haya kũbata bata takiana kia ngũkũ kura waya kainaina tauma wone rũrũĩ rũina gwatia muthenya juga etika ukura waya muthoni tauma wone rũrũĩ haya kũbata bata takiana kia ngũkũ kura waya muthoni tauma wone rũrũĩ rũina gwatia tubu na mwana wa kaĩndĩ wagĩrwo kĩmini kanyumba karia twikundagĩra njohi na kũrĩagĩrwo cia coma na niĩ Wangari ndĩmũinagĩre ndĩmwĩre inoro rĩo ti rĩa ira ĩkunda rũngĩ ngaetika ukura waya muthoni tauma wone rũrũĩ haya kũbata bata takiana kia ngũkũ kura waya muthoni tauma wone rũrũĩ haya kũbata bata takiana kia ngũkũ kura waya Jefu tauma wĩonere rũrũĩ-na gwatia haya haya Wangari wa Kabera wa Pinuru ugana mwanathiĩ mũtarĩ mwakinya votini wone rũgiri rwa Kayaba andũ aitũ rũkĩenjwo gĩthũngũ haya haya cai ũrĩa twanyuire votini ndwarĩ ta cai warĩ mwago tondũ twanyuaga na iciko andũ aitũ ũremete ikombe cia ng'ombe mũciĩ ũcio nĩ kwĩandĩkithia kabanie njeaginda aya waikothiaga kĩrĩma mbogo kĩratũ kĩoima mũcumarĩ ndaririkana kũrĩa ngũthiĩ andũ aitũ na kũrĩa ngũcoka baba
ciothe irĩ mũgwanja. Ate maitũ akĩgũrwo no ndonaga nĩ niĩ ndaringĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru wĩ baba gũkuagĩre mondo. Aiye ũka kuishia Jeff. Enima. Tuende kazi. Wewe. Tuende. Yes sir. Ogo. Tuende. Wapi. 1 2 3 kamata. Wapi nduru ya Wangare wa Kambera. Yes. Negado, ara maraturora mari mucie poleni sana twiguku gwitagwo Sharks Palace. Muthenya wa muthe ni kwega ni tondu twina aini ingi muno, twina mundu witagwo Wahome wa Maingi ni agutuinira, Peter Kigia wa Esther ni agutuinira, ni tugukorwo twina mundu witagwo Gathenge ni agutuinira. Ugo wakorwo wi mucie o hare hothe ungikorwo ri gwa Facebook, asanteni sana andu agithunguri geithikai sana, andu akore gwitagwo Dumberi geithikai sana. Uguo wikare wi mitambo-ini. Ciro no wathukirie kiongo, ni wateire gaceri gaito, ciothe ni tukuina wagio, twina mundu witagwo Peter Kigia wa Esther. No rito twina DJ mukurino ni akinyire. Negero microphone. Hari maundu twekaga magatuika thireti miturire-ini witu. Ugaturo wa ukaga na kwiriraga muno muico-ini ukaya kwimena. Imagine yondo cio uka muno waririkana andu hau. Imagine yondo cio uka muno waririkana andu hau. Ha! Andu haria. Oh yes. Pare. Oh yes. Hari maundu twekaga magatuika thureti miturire-ini itu. Ugaturo wa ukaga na kwiriraga muno muico-ini ukaya kwimena. Imagine undu ucio uka muno waririkana andu hau. Andona kimenyeka uka muno waririkana andu hau. Ha! Aria me mucie magaithike sana. Ucio tumwitaga Timo wa Esther, mena kama wa Esther na man muirore yopo. Ari muiretu wa nyendire na ningege munda muno ni akionire urionire. Anagangaria etoka akahauka muno aririkana andu hau. Aigua tangathia inoro akahauka muno aririkana andu hau. Ha! Andu hare 1 2 3 kamata. Ha! Nare ude mugendi ndorete wa matuine naribo ndiraina mugocaga muno nokia nare ibo ndiraina
Ndina kiheo giaku. Yake. Ndina iheo. Umuthi ndinoka mugithi utheria andu a Ngai. Nindamurehera tuheo. Muthenya wa Christmas. Yes. Reke ngutigire giaku. Utiga ngidiru naya. Ndiagite okanyamu ndagikurehera. Ithe nduri muthuri murata. Ende kuria wandutire. Tondu nawe ndwarekire Mboeke ndoka Nairobi. Jeff ona ndukana Mboeke nyita. Gaka ri mundu agekaga uu ugakena muno. Nuona? Ke. Gaka ni gakwa. Kau ni gaku. Nake Timo kumuheke. Timo niwe turirikia nake. Timo niwe ngurikia nae muri ndukamake. Gutire mundu itare na kiheo giake. He andu acio othe ihe abohe riri. Abohe uyu. Gaka ni gaku. Uka kuhiriria hao heo. Uka kuhiriria gaka. Wona wakanyita ri. Huha. One oguo ringi. Nuona uria karakena. Thie wikenie na kau. Nukwenda kiheo. Nukwenda kiheo. Yukiheanaga iheo. Bas, riu we nawe ri. Tondu ni wangenia muno ri. Riu we ri. Ndakuhoera ugie na kana. Nyita. Wona wagia kana ri. Utwarire mutimia gaka. Wamunengera ni akuhiga. Guti muri na kiheo giake. We ni wenda kiheo. We tondu ni ndona wi mundu mwega ri. Na wina smile othaka muno ri. Wigwatire ukasimaira goguo uturi okenete oguo no ngiurenda kiheo mamu ni ukwenda kiheo we tondu ndirenda utongeri we ndirenda utonge nyita gaka ni karimu uikagie mbeca haha nginya ugatonga we kwanja twina nguo ihanaine hai no ngiurenda kiheo ni urenda kiheo weri ndirenda ukoragwo hindi ciothe ukirugira andu maikarage makenete wigwatire kiheo ucio wa mwe supe guti mundu itare kiheo giake gutire mundu itare kiheo giake uyu nake ri nuona ria mutheru nginya gwake ndirenda guikarage guthekerete oguo inde nyumba yaku ndwakite nere na tairo gaka ni kega gagukuha tairo nyita no tuthiete Father Christmas is here. Father Christmas Kiamba jamani kiha. Hare mundu ndona guku. Witagwo Benjamin Wangari. Muhege yake. Ndalora haria aguikaire ri. Aikaire o wiki. Na ndari mundu mararia nake. Benjamin. Thank you ni gukorwo wi munene witu mwega. Na nie ndinoka oguo. Ni ndakurehera kiheo. Ikarai no uyu. Amukenia. Ndamurehera mundu maikare nake. Amukenia kinya mugithi uthire. Uka wamukire kiheo giaku. Nyita. Buju no karakena. No. Elake thank you muno. Uyu munene uri ungwitagwo ndagitari mugikunjo. Mugikunjo wi mwega. Riu ena ri. Mugikunjo ni njwe ni wendete kwandika muno. Nyita kiheo. Uthi ucore tu mundu ucore na ogethie tu nyumba. Uguo. Na we tondu wi mwega ni gukuongerera kingi. Nyita. Guikara mwena uriku ke ni gakireti ga karati ukiritage na kau urirai boge kunjoru urirai no itahete kiheo kundu guku we ni guheire ke iriri uyu we tondu ni ndirona ni urite ni ukuria ukuage irio gioka mugithi nyita oya kau ni kega ka irio no tenjete nderu no Benjamin Dugucoka guikara ona njuiri kamagathe oya. Thank you. Urenda kumwenjera haha Karwimbo Jeff. Yeah. We kiheo giaku ndina kio. Ndina wakihe kingi muno niko rakenda kunyongerera ingi. Uri turaria nigetha mundu wi muci na akione ura kurathi na mbere Christmas. Nyita andika ka ukahura mubira hau we munengere ijigere kuhe andu agita sawa reke jikare Father Christmas ndenda guikara atari kindu ni horo wa ma andu aimande ndina kimande kianyu ni ngumunengera thutha wa hema sawa thank you very much shirika rwimbo mukorino we bas diakena karwimbo Jeff tuharirie mundu witagwo Peter Kigia wa Esther we niwe oroka yo twabe tuine ha kamwe tuthie turigithie kamwe twina mundu witagwo Timo wa Esther yes mwaka na igire kuma haure andora maraturora kure kwa Facebook thank you muno ora haria microphone yes
twende kazi. Turingithie kagima. Oh yes. Yoga. Atia. Andoyo kai. Weke no ikia mwana wa ndiwa yakigea muka. Ndire baba ndire maitoni aratai manjarire na magikwa oyaratai. Itigona susu vidoi wagakungai. Soso andera na thina nie nginya ndaigana. Ire wake ni munene nie kamuri hanaki. Ngai baba otaithie ndiso no taithie susu wagakunga susu wagakungai. Ire wake ni munene nie kamuri hanaki. Yoga. Twende kazi. Wawe. Mainire. Mainire. Yoga. DJ Mark George be on standby. Utamerithĩtie ndatigaga kũhanda icũcũ njũkĩria tene thiĩ ngethe mũtu wawaĩ-inĩ thiĩ tũtikararĩre nĩamu gũtirĩ witũ ũkoima na njĩra. Ngai baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakungai. Ire wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ hanake. Mwanake ũyũ rĩrĩa aranyua mũcuba ĩririkana mũciari nĩagũciarire. Niguo ndũkananyitwo we nĩ kĩrumi. Anjia gũtwarithia ngari na ndereba ithatũ. Ĩno nĩ thigare rĩkanua ĩna rĩ kĩongo. Ũyũ nĩ mũhiki arĩ haha ĩna rĩ kĩongo. Ũkona ngĩmũkĩra-inĩ na rĩ kĩongo. Ngari gaka ikĩgũthana mũgagĩthira. Kĩu nĩ kĩrumi gĩa ciari gĩtangĩgirĩka. Ngai baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakunga cũcũ wagakungai. Ire wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ hanake. Atia. Wapi kule Timo? Wagaithuma maorĩre thanie na maigua marĩa kũrĩa marĩ wagaithuma. Mena maitho na mationa wagaithuma. Mena matũ na matigua wagaithuma. Andũ aitũ marĩ gũthirana nĩ kĩrumi kĩarĩ moya gĩkĩrĩte kĩorĩ irima. Ngai baba ũteithie ndicũ no teithie cũcũ wagakungai. Wagakunga cũcũ wagakungai. Ire wake nĩ mũnene niĩ ngamũrĩ hanake. Yeah. Adieu. Ĩno ya Ngai ĩrĩa andũ mĩthemba mĩingĩ. Kũrĩ na itoka na nĩ kũrĩ na thĩni. Kũrĩ na ehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani. Kũrĩ na ehoti na matarehota kũringana na gĩthimi kĩa Mwathani. Haya. Inooro Friday Mugithi night. Kũrĩ ũkwendete mũtiuma na ikinya. Tondũ mũtumia waku nĩ mũthaka. Ecia ciringi agakũnengera igana. Ndũkaheo thimũ ona thĩna ũgũrage. Etia ciringi agakũnengera igana. Ndũkaheo thimũ ona thĩna ũgũrage. Haya. Atia.
kwendete tondu ni kwaroni nigetha ciokaga guteithia kugaya uria ukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okisoni uria ukombagira mbeca cia bithi mugunda waku akenderio ni okisoni uria kwendete tondu aria kune nene ni marugagira mugeni okasai uria utendaga ume ngari yake nigetha yaku amokerwo ume ocindike uria utendaga ume ngari yake nigetha yaku amokerwo ume ocindike nikuri narata maeni nikuri narata maeni arata maeni jekuoerani emenyara takwa Sioi, Miriango Goriro, Gasuva Nike Mamenya, Miriango Rero, Ganyama Nike Mamenya, Nicole Naganona, Nicole Nadani, Nicole Narata, Manarata, Maeni, Nicole Narata, Manarata, Maeni, Narata, Maeni, Christmas, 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 1, 2, 3, come on down. Thank you, Mama. Wapi nuru ya timu Waesta. Mena kama Waesta. Thank you very much. DJ Mark George Musapere nigetha andora marahurira pita kegi ya Waesta makuhiriria mwana uyu. DJ Mark George Musapere. Twende kazi DJ. DJ Mark Ignoro, mogene montare. DJ Mark George in the mix. Tuone kazi. Adora marahorera pita kegia Waesta kuhiriria hii. Wapigi wapita wakegia. Twende, twende. Wale wa maito tiga wetikera wa monai. Umata dutoka ni aya kore ana ikombe. Ogwo giana moigwa cia menyire kumara. Kore na konyo kato irio ni kawayo ya iwai. Nirera geraro koinene kaya koigana. Nigeda kuririkana thina twarerirwo na guai. Atia. Tuigete na ndogo tari kore agotigo. Hapo. Twende. Atia. Maito irimo dire no tuko tamune koi. Mwako na rigito cia rigisa mirio the mix. Akewa die na bura yure morinde makinyai. Pare amokayo kabide munu motu. Yame ajega maito adire tekyo na kianoi. Togeti gona baba na mwale wa maito. Togeti gotiro gari tiro gerikoi. Baba datumbo ya yatura ngapodala. Sagoi. Sagoi. Kudete ile agabagata duki. Aetaniria na modhurio mwe wale wa itorai. Modhurio siare katiga kamera njuru. Inegele na bete kakware sa jamai. Baba kigo ba modhuri go mare akiorago. Sira wasiro baba kyo jera meketa datoi. Toge tigo ni wa inde na mwale wa maito. Haya. Wapi nuru?
Jeff no ageithio muno. Bas, andua wapi nduru ya John Damathio. Mwathani amuhurukia horo. Ini na athia akihurukia horo. Andũ nĩ marathiĩ tũkwambĩrĩria wega rĩu andũ nĩ mambĩrĩria gũthiĩ makiũraga. Tũkwambĩrĩria wega andũ nĩ marathiĩ makiũraga. Rĩu rĩ kuma hau rĩ tuna mũndũ wĩtagwo andũ marahũrĩra Peter Kĩgia me haha. Jeff no ageithio no nĩ Kawangũi wa Kiambu County for women rep Kiambu County. Kawangũi, asante sana. Thank you very much. Rĩu andũ marahũrĩra Peter Kĩgia wa Esther twende kazi andũ Peter Kĩgia wa Esther. Oi nĩ wateire Njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie nĩ wakeraga oi ũrĩa ũkendete githĩ wendaga ũgũgathũkĩria maica suga sotie mĩtugwe suga sotie kamutaraina mĩtugwe ĩyo. Haya basi, uko sawa? Mundu wa Zolo uko sawa? Bas, arĩa me mũciĩ nĩ ngatho Inoro Friday Mugithi night twĩhana karibu mũkũrino tũgĩthiĩ na mbere na gũkũririkania atĩ Christmas ĩrĩ okuo mũthenya wa rũciũ ĩrĩ okuo twĩna mweri 26 twĩna mweri 27 ũguo thiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria na gũthiĩ na mbere na kũrĩa thigũkũ na kũririkana atĩ school fees yatigia wiki igĩrĩ. Oh yes. Ĩratigitie wiki ithatũ cukuru ĩtarĩ hinge. School fees yatigia wiki cigana? Oh yes. Wiki igĩrĩ. Wanjĩra andũ nĩ magarũrũkire. Kũrathi gũkĩgarũrũkaga. Tũkwambĩrĩirie wega mũnene. Tũkwambĩtie wega sana. Tũkwambĩtie wega. Na niĩ ndakwĩra ũũ. Nginya maitho marorane. Haya uko sawa? Drum sets. Jaribu tena. Mtu wa Dalama, wacha jipange vizuri. Simama, jipange sawa sawa. Haya. Andũ mainũkĩte gĩcagi. Geithia andũ akagonye. Andũ akagonye kwanja arĩa mũikaraga gũkũ Nairobi. Ithuĩ tũtiroka. Sisi hatukuji. Tuko hapa hii Nairobi. Twewera. Harĩ karũmbo ka mbũrũ wa Wanja keragwo ndinainũka thigũkũ. Ka mbũrũ wa Wanja. Ithuĩ kau nĩko tũraina. Tũrauga tũtinainũka thigũkũ. No tũrĩgĩũka. Nĩtũgacemania mũgĩũka. Na ithuĩ tũkĩinũka. Otherwise, thank you very much we mwĩroreri wa Inoro TV. We ũratũthikĩrĩria thĩinĩ wa Inoro FM. Nĩ hĩndĩ tũratesta mĩtambo nĩgetha mũndũ ũgwĩtwo no wageithio nĩ Kuria wa Mbaria. Wanona Kioko haha ukamenya rwĩmbo nĩ rũkũringithio wega. Wanyabura Vision 2030. Oh yes. Magda Wageni. Anthony wa Equity Bank. Marauga mũgĩe na thigũkũ njega na nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo rĩrĩ. Nĩ harĩ mũndũ wĩtagwo ũyũ nĩ etwo David na Wachira wa St Andrews. Yes. Mwangi. Charles Bugwa wa Maĩ Mahiũ. Yes. Timo Lemayan. Karo kama wakauga atiriri. Geithia Joel wa Manyake mena mwana wake Mushaime South Sea. Oh yes. Wishing them a blessed Christmas. Oh yes. Shone Karo Kamau. Na arĩa angĩ othe me gũkũ. Tuko sawa kabisa. Bas. Nĩkũgeria tũrageria mĩtambo nĩgetha rĩu rwĩmbo rũringithio. Ĩno ĩtagwo full band nĩrĩ kahinya kidogo gũceti. No nayo wona yaikarĩra rĩu nĩ gũthiĩ ũguo akorwo we handũ we hakuhĩ na metha we hakuhĩ na gĩtĩ tindĩka gĩtĩ na metha ũtindĩke harĩa rũthingo-inĩ rĩu twambe tũringithie rwĩmbo nĩwe tũrera we wĩ mũciĩ nawe wĩ gũkũ na nĩ ũikaire thĩ we ona ndigũtinda ngĩkwĩra ũrũgame tondũ nĩ ndĩramenya nĩ rwĩmbo rũgũkũrũgamia. Oh yes.
Hope Chania Riva Agiora Kagunere Monyandi Iguana Getia Etomini Nakodata Monyandi Uramare Rikuaga Ikaga Kera Nyongora Kona Nae Otanete Niwakinyire Aitare Nakinyo Ona ikero mibia dura kumonyandi Utirio lugu kakoro ya kwega ruruke Iuragia mwendo akwa Kala kwembo mwenye wake Onage wakwa niye kakena Murata no como ya cuento le llega bueno visto la que tiene el día será leraine el que guía diré que no está que coge y creita que coge no muevo angai cultura duda gira oro tamana tenena que ya chiso gasoka
Jesus. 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 Shine river.
Tanzania Keilagia mashabiki wake maitu Ayena vemwe Nagerero njira Gita murata wako Kamo ike muthaitha Kimwira heka mpane Magioka na kuma Shania River, dale que todo me cree. Siquiera quiero que me nera vega, dame la llave, Bruno Macoiga, busca la polla y amor, que me nera la Kegia wekwo muno kuma ndigana mwene Avaria rejega Tugiwa ndwanyere Kaboi mwega Abokera kathocia Kwando rĩkoro ya ũmũndũ Kayaro kũrathima Avaria rejega Tugiwa ndwanyere Kaboi mwega Abokera kathocia Kwando rĩkoro ya ũmũndũ Kayaro kũrathima Waka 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 Ayaya Así
Anya kiumba. Wajami. Arigani. Wapi Saimo? Mojo. Bazoo. Kyoko. Shani arriba.
ceki Uliaga noge kuwira wendu Shuka maisha yako sana Ina la vale kole kione mundu ina ugi Shuka maisha yako sana Tiga wikolenda Ina la vale kole kione mundu ina ugi